We also prepared National Crime Prevention Strategy. Kamiti ya kuhurana na ungumania EACC nĩ ĩrĩga kũrekereria riboti iria yonanirie rũhonge rwa borithi nĩruo rwehereire makiria nĩ ungumania gĩikaro-inĩ kĩa atongoria a ngathĩ cia igũrũ rũhonge-inĩ rwa borithi ũmũthĩ. Mũnene wa borithi Douglas Kanja akiuga nĩ marĩkĩtie kwarĩra mĩtaratara ya kũhĩtana na ngukumio kaimana rũhonge-inĩ rũrũ. Masuala ya ufisadi ni moja ile ambayo tumeweka kipaumbele kabisa, maana sisi tukitaka kutoka kwa hiyo kwa namba moja kuelekea namba nyingine. Lakini pia niseme tuko na mikakati mingi ambayo sisi tumeweka kuona kwamba ufisadi tumetoa karibu na sisi. Aniguo guthinga mahoro maria magikorwo magitumika gutheremia ungumania makiria. Kanja nĩ atarĩirie rũhonge rwa EACC nĩ rũgũkorwo rũgĩthũrima mĩbango ĩrĩa yarĩirwo na thutha ũcio riboti irekererio. Kanja akihinyĩrĩria arĩa megũkuruhanio na ungumania nĩ megũkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. Waweza kuangalia system zetu, waangalie standard operating procedures zetu na procedures zingine zile tunatumia, sikiwa ziko na gaps waweze kutuambia, kutuadvise, and then from there sisi wenyewe tutatoa ripoti yetu na we will implement that report. Number 2, kwa wale wote ambao wanakuwa wakihusikana na mambo na corruption, sisi tunachukua hatua. Tunajia bili ya kufanya namna hiyo, there are administrative procedures that are provided for, na pia tunapeleka kotini. Arĩa angĩ mauma gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ hamwe na mũnene wa DCI Amin Mohamed, hamwe na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo, ũrĩa ũtambũrũkirie mogarũrũku marĩa makinyanĩirio kuumana na mendekithia ma kamĩtĩ ya mwanya, mamwe mamo arĩ maũndũ makonainie na mwathanĩre hamwe na mĩcara ya maabitha a borithi. When the president came into office in 2022, he did set up a task force to look into the matters that affect the operations of the police service, issues to do with welfare, issues to do with equipping, issues to do with salaries and remuneration. So this is just a continuation of what came out of that, the work of that task force. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.